Wagagu Kimako na Ihoru nĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩra onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba thutha wa onjoria ya kũmenya atĩ komishoni ya rũĩ rwa Nairobi nĩ ĩrabanga kuoya mita 50 mũkĩra-inĩ wa rũĩ rũrũ makĩgeria kũnina thĩna wa mĩaraho rĩrĩa kwaura. Twĩna thĩna nĩ tondũ wa ũrũĩ na ũhoro wa kũmomorwo kũrĩa gũbangĩtwo kũmomorwo Gĩkomba, na nĩ tũkĩte kũbinga kũmomorwo kũu tondũ thirikari yaugĩte mita 30 nayo River Commission ĩroka na mita 50. Nĩ tũrenda kũregana na ũhoro ũcio wa mita 50 na twĩkĩre mũkonde tuge ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩte na tũtigwithanĩirie na ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Onjoria aya maugĩte matiregete thirikari ĩtabanie mĩbango ya ũthii wa na mbere no kuoya mita 50 handũ ha mita 30 iria marĩkanĩire nĩguo gũthũkĩria onjoria aingĩ ũmatho wao. Onjoria aya mena wagagu kumana na ũmomori ũcio ũrabangwo nĩ komishoni ya rũĩ rwa Nairobi na gwĩtigĩra nĩ megũtigwo matarĩ na gwa kũrutĩra wĩra. Chakula napika na wauzia. So wakisema tutoke, nitauzia nani? Hata mimi ni mmoja wa kutoka. So naomba serikali, tafadhali, kama ni 30 meters, mchukue upande wa viatu 15, upande wa Kamkunji 15. Haiwezi kuwa tu yote pande hii na hatuamrishi, tunataka rais uingilie kati. Onjoria aya morĩtie komishoni ya rũĩ rwa Nairobi yambe ĩrũgamie mĩbango ya kũmomora na mambe magĩe na gĩikaro nĩguo gwetha kĩhonia na kũria thirikari ĩtĩkĩre gũtigĩrĩra mwonjoria mũnini ndanahinyĩrĩrio. Sasa kuna wengine sasa wanakuja na hiyo mambo ya 50 na sisi hatujahusishwa na tujui inaenda wapi. Kwa hivyo tunataka ikiwa kuna jambo inatoka kwa serikali ikuje ipitie kwa kamati ya soko kama Charity amesema, tuhusishwe na kila mtu ajue. Huko hatupingi serikali kudevelop. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.